Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV nindakunyita ugeni o ringi kibindi-ini kia mumbire wa mwanya. Ha niho tukoragwo tukimurika tukirumbuia oro naho makiria tugikuhe mwihoko kugerera miturire ya andu mari na wathe ngurani. Thengio ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi na tugakena ni gukorwo haha muthenya wa umuthi. Kiugo gia gututongoria tugutongorio ni kiugo kia ati Ngai ndarikitie nawe. Gutiramakania situation iri ori, gutiramakania uri oreciria, gutiramakania uri aria makurigiceirie mareciria. Undu wa bata ni ati wi muoyo muthenya wa umuthi tondu Ngai ndarikitie nawe. Muthenya wa umuthi tucereirwo ni mugeni wa bata muno, mugeni nyendete ni tondu ni twacemania na tugituika friends na tukiaria maundu maingi muno. Onawe ni uramwitia muno, andu ni maroragia story ya Mongari wathire atia. Ni ndamurehe muthenya wa umuthi nigetha twambiririe haria twatigeire. Nawe uteroreire story ya Samonga 1 uthie YouTube urore story yake nigetha uke ukinye haria riu turi. Urore story ya A nigetha uke B. Nawe twari nawe ri tutwarane thabari ino. Twatigiririe atiri tuigire maundu maingi muno kuri aciarirwo mwena wa Naikuru na ni eguturirikania na tugikinya haha ati ni arugama MCA kwao. Hau ni andu ingi mekuririkana na ni arugama MCA na ni agwa na tukutuku me process-ine ya campaign igithira ni agwa na tukutuku. Hau niho twarikiirie na tukiuga ni ka maundu maingi ni arutaga wira endagia ipo. Koguo ri umuthi ndirenda agutuhe details cia kuria rutagira wira uriekaga no ambie hau ha agwa na tukutuku ri ni egucoka hituke MCA kana ni ekugwa. Riu we ndugathiore mitambo yo ikara mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samonga, yes, karibu sana. Asante. Ndengio ni guka ringi. Ndengio. Okay. Yeah. Hari mwiroreri uria uto waratuenderea mbere ri mugeithie no mwire maritwa maku no tucokerere kuria umite nigetha twambie haria twatigeire. Mwiroreri ni njitagwo Munga, nyumite mwena wa Naikuru Naivasha. Nĩatĩ ũngĩ kumagiri. Sawa, karibu sana. Ni watuire rugano rwega kuri ogereire uria waciarirwo na ndera mwiroreri athione tutigocokera hau athia rore aiguore haria twakinyite na riu ni twakinyanira rugama MCA na ni warugama ni mwagwa thabai iguru
nĩ mwagwa thaba igũrũ nĩ mwahĩa ũrĩa wĩna kamero nĩ aiga nĩ atũneana nĩ amũneana inyuothe atumia nĩ maiga wagwa ũrĩa ũkagwa rĩu rĩ atumia rĩ nĩ megũcoka magũthure kana gwathire atĩa twambie hau actually it was prophetic okay ũrĩa marathĩte noguo kwahanire okay tondũ by the time twakinyaga gĩthurano-inĩ no na andũ arĩa ndeciragia atĩ nĩ ndakwĩrĩte ndeciragia ũhoro wa arĩa makandũgamĩrĩra gĩthurano-inĩ so ona tũkĩgwa na nduthi no niĩ ndiramenya ũrĩa na tukutuku ici ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ so gwakinya handũ finance yothe mbeca ciothe twahũthĩra na gwĩka msafara koguo na gũtirĩ mbeca cia agents arĩa tũkĩrũgamĩra kũrĩa so you can already see kũgwa ndetĩkĩrĩtio tene tondũ nĩ hakinyĩte handũ rĩu nĩ ngetĩkĩra we will live to fight another day wetĩkĩrire nĩkĩ nĩ hĩndĩ ĩno mwagwa na nduthi kana nĩ vote wona wetĩkĩra nginya gũtathuranĩtwo yes all signs were there all signs tondũ rĩrĩ we independent candidate the independent candidate not more of being independent candidate really more of ndoka campaign late andũ nĩ maranjĩra kabonge ũkĩte tene andũ nĩ matekire sides already and so ndakora hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ marabrush kila kĩndũ rĩu the political class the political elites rĩu nĩ they are putting their best foot forward kũrekereria na hĩndĩ ĩyo niĩ nĩguo ndĩraingĩrĩra ndĩrambia so they really gave me a run of my money tondũ nĩ ndaharire nĩkĩwega asa twĩre nĩgetha rĩrĩ we are learning through your experience ndĩraririkana ndakwĩrĩte ndarĩ na kahoteli fulani ndaranaga the campus wĩna kahoteli kũrĩa Eldoret University nĩ tũkũrĩa stock haya warĩa stock na kampini kana wega okay wega na rĩu ũrakĩrĩa mbeca ici rĩ mbeca iria ndarĩ nacio rĩ menye some of them were donated from my brother mũthee nake no aharĩirio hau na tũkĩharia wĩra kĩrĩa ndio ndendagia even the minute thing gĩkombe thaburia mari no now the things that are in the hotel okay no ambia gũciendia rĩu you need to nĩ kũrabatara mbia na rĩu no mĩa ndikĩrĩ na mbia rĩu onakorwo no ũgwĩka atĩa mũndũ endagia kĩrĩa nakĩo rĩu tondũ ndũkĩrĩ na mũkũndũ ũkĩendia kana tangĩ ndakĩona makĩendia kinya ng'ombe marũgame but I think ona korwo no ndathire hathara ndiathire hathara ĩkĩrĩte some of my opponents okay mwaigana gĩtĩ nĩkĩo kĩa MCA twarĩ 1 2 3 there was one girl there was I think we were 6 7 mwena wa Bahati wajie nĩ Bahati Naivasha biashara okay andũ a biashara mwarũgamĩte tandatũ they about rĩu rĩ gũkĩrĩ arĩa makĩrĩ UDA actually the UDA nĩ oire twarĩ arĩa independent na kwarĩ mũirĩtu wa Jubilee na kwarĩ ũngĩ mwanake wa Tujibebe yes how many are those I don't know almost 6 okay nĩ wagwa na be university nĩ gũthoma ũrathoma wacoka cukuru kana wamba kũhonia andũ ndio rĩu rĩ okay nĩ gĩthurano nĩ kĩaikara ũrĩa gĩaikara actually niĩ ona ndiakoretwo no ũrĩa tondũ nĩ rakinyĩte ngahana ta ndĩretĩkĩra rĩ nĩ
it didn't affect you as much as it affected other people. Ndondo kwĩ mũgathire wodi. Haya. Na the issue is ona nĩwakoraga tũrĩ o campaign-inĩ ĩno rĩ, andũ nĩ marakwĩra nyitana na fulani nĩgetha athiĩ harĩa nĩagakũnengera. So rĩu wakwa nĩguo wanjagia gwĩcokera Kabaingi anyitanĩre na mũndũ ũrĩa. No rĩu rĩ, the thing is wona niĩ ndeka ũndũ rĩ ndiendaga gũtinda ngĩhũra, beating myself down. Niĩ nĩ njĩkire na I gave it my all. So ona ingĩtinda ngĩrĩra whatever happened. It's true. Nĩ gũthirire na reke ngwĩre kũgũgũ nĩ twagũikie kũgũgũ nĩ magũire. I think ona kũgũgũ na andũ na tukutukuria very symbolic. Very symbolic. It was a sign that mũgwĩre kũgwa. Yes. Now where did you start? Nĩ wagwa nĩ warĩkia. Where did you start? Wambia ha na nĩ ũgwĩtigĩra andũ ũrĩa mekwari. Of course that thing must be there tondũ rĩu ũikaraga ũkĩonaga andũ aya niĩ mũrahenagia nginya ũkambia gũtara nĩ votes igana na ũkamenya family yanyu ĩna andũ igana. Actually ũkorete okay now let me be careless somehow kidogo but ukorete kinya watara kura iria wina cio hava na watara family yanyu 1 2 3 4 5 6 7 na rona ithatu karigwa inyuĩrĩ kuna mahali na mwĩkũĩrwo kuna mahali hesabu haiyeti hesabu haingia na pahali hesabu haingia tondũ mũrĩ mũgwanja na ndĩrona ndĩna inya na mũkuje mũnieleze I need a whole committee na hĩndĩ ndĩrenda kũmoria direct no tani vote-ire exactly no nĩ ũrona ũhoro wa police station nanyita police station yagu yakwanyu yagu itu before tuthiĩte na kũrĩa kũngĩ na hanyu nĩ watara wangi no na nĩ njũĩ we ũikagĩria na ndakuonire you see na no akora atirĩ na kuona nĩguo ndakuonire raini-inĩ kuguo nĩ wavotire no vote ici nĩ nini gũkĩra family ndũtigia you can never understand the setback ĩrĩa ũkoragwo ĩhandũ mũndũ aigua cukari na macani amenya gũtara akuwe uga mũndũ andĩke rĩtwa rĩake hau mũndũ akĩvotia akandĩka anyway tondũ rĩu that thing of course nĩ ũkũrĩa mũtwe kidogo. Okay. Rĩu niĩ okay ndiakoretwo ndĩna kĩũndũ kĩu gĩa rĩrĩ gĩa gwĩtigĩra gũkorwo ngĩ-interact na the society thutha maũndũ mahana ũrĩa mahanire but okay ena rĩrĩ ena kaũndũ kau ga andũ magĩtinda magĩkwĩra nĩ ũkageria rĩngĩ no yũria nĩ rĩrĩ kageria rĩngĩ mũnjĩkie ũguo thaici mwaragire no angĩkorwo thaici make it make sense sahi mmekataa si ndio next time ndio mta no hĩndĩ ĩyo nĩ ũkambia campaign tene okay whatever because either way nyinyi watu mnanijua si kweli what will change and given the fact that hata mwenye kushinda is not from okay now I don't want to bring politics but I'm told he's not from our area right but the fact is Nyashida the fact that Nyashida. And you people you know me yes so you guys explain okay ukaimũtarĩrie yes so gĩthurano kĩahana ũguo actually nĩ ndamenya the eve okay but reke njuge atĩrĩrĩ ona ũkinya nĩ gwĩka atĩrĩ nĩ kũgwa rĩ signs were there okay
So psychologically you are prepared. I was. Okay. Psychologically you knew. Yes, Okay. hapa maybe tuseme tulikuwa tunauza gym. You get? Kwendia ritwa. Yes. So I was really prepared on the. Okay. So it didn't affect you because psychologically you were prepared. I was just expecting the dark one ni how many. Okay. You get? Yeah. Na ni namba ngapi? So that was my interest. Okay. Nigetha ukithima the muscle yenye uko na ground. You get? Yeah. So that was the interest. Okay. Ona tugithi because I had the option and the rugs that you're pulling out, but I didn't. Okay. Ni wacoka skuru. Ni wendirie hoteli. So you don't want to know how I went back to school. Okay, I want. Nikio ndirakurehe how I want to know. So, time imefika shule linafunguliwa. So, and unakumbuka sina pesa? Uliuza hata hoteli. Si unakumbuka nimesota? Kuma Moshiri. Kinya hali ya main road you will need to use 150 to connect via motorbike. Hata hiyo pesa haiko. MCA. Mundu arogamaga MCA. Let me show you the humility. Unajua uko na bag na si kabag kadogo ile briefcase. Umebeba nguo zako zote. Sasa tunarudi wapi? Tunarudi Eldoret. Dewe. Hali wiu magio kitodo kota maundu maingi bote. You know life must move on regardless. Riu ni gukinyire ni ugwire there is some ridicule hapa na pale kuna wenye wanasimama na wewe. Kwina aria meguka kwira na no twakwiraga endelee wa ingio. Yeah, I knew ni ndo kuhituka. You get? Na mwe haha ri. Actually you never see anything hard to breaking takumenya kinya modo uria we front line yaku after you failed agikwira aini riu kaigua rio kuigua no riu kera ngoro ihe thayo ugwikatia na korori wina undu wa gwika ugwikatatia atire no ugira shout soke wedre na thabari you can only just oiganire so 150 I was really frustrated. Yes, I was really frustrated even with the members of my team. Angekorwo riu ndikwenda gutinda akiaria muno uhoro wigie maundu macio. Riu ndikiri na riu ndirenda njoke thukuru ni ndina bag briefcase na ndira fraud so huwezi vuta so lazima uweke mugongo kwa kiande tuthie na ndurenda gwetio teithio. No, who is there to help? Because they okay, no, you see the fact that I don't know where this mentality comes from. Andu meciragia the fact that niurugamite wina indo wina mbia wina hoti na wina indo they have at that time people want to finish you completely. Yeah, Ikari utigarite why you alive then kinya kau utige kamwe kau kanini gatigarite marenda makagucie makarute gothe they want even that so dia korirwo ndakuire uguo ugithie handu hari hagio ne nduthi 150. Yes, but God was gracious enough. Riu hari na problem kidogo ni gukinya kambi. There is a center way and there is an upcoming town itago Kinamba. Kinamba area na Naivasha yo. Okay. And that place is somehow populated. It's a cosmopolitan kidogo tondu you see Naivasha is flower something. Tunafanyanga a lot of flower farming. So andu aingi kinya maumete ja Naivasha na Nakuru Meku. And these people were really supporters of me. Okay.
They really gave me the courage of moving forward. But I didn't want to show them my lowest moments. So even with the tone you can see me speaking, we are reflecting the moment. Yeah. So I was very low that time. You see, Niharia, as a man, you see, men we shout loudest for help in silence. Okay. That is one thing you have to understand. Okay. He did right promote many akira you completely. That is the time you should be in there to help, because anytime this man can collapse, can crack, everything is coming down. You see, remember there is ridicule. Sijakwambia at this time gisoka dhukuru I've not been having contact with my girlfriend. Then you had a girlfriend? Yes, in campus. Do atwerire hendo ne uteithio horo wa campaign? Relax. Okay. I'm coming there. Okay. So mimi my mind is focused na wapi? Campaign, kila kitu. So hata attention wapi? Iko kwa campaign. Hata umesahau uko na mtu. Unajua sasa naendanga natoka nje by saa moja naenda kupatana na watu and meeting people till late hours. Yeah. So time ya kuongea ile yenye chat haiko. So nimeanza shida zingine huko. You know your problems you. Ile ya unipay attention nini all that. She complained a bit. I tried to explain. Dasho giso katodo ona nigugu kwera. God was gracious enough. Giso kaso kurule that time. Edirikana there was a role kwenye kubeba ma kirori kia mahiga. Isitifa. So mwenye alikuwa anaendesha alikuwa ananijua. So whatever we did alinifichia hiyo aibu. Okay. Yeah, having to face these people. Wena bagi kiade. Ni amenyire. I think it was all God's plan. Okay. Hata ya hakujua it was God's plan. Juu bali nilikuwa naogopa sana na I felt okay, unajua kuna vitu unafanyanga juu hauna otherwise. Ni hautaoni. Na doya ni makuu. Ni adu waduthi. Nakumbuka tulianguka na tuti kule. Wawire na ndo tukutuku na aduthi membere. Riu hari ya ndageraga ri. Ni hari ka stage ka aduthi. And I didn't want to be there because much of those people they were eating in two sides. Wako huku. Na ndo angine maiga ciugo singe guthukia ngoro. Sometimes you don't want to put yourself in a situation. Yeah, it's true. You're already down. Yeah, you don't want anyone else to putting you down. Yes. You're already. You are down. Kuguo tha isikira wabatara ni mundu tu akoinue hani. Ono ngoro ti muno hani. No ndirabatara mundu ngwa kuiga thi. Even in jokes. Even no ona kinya itheru riu. Yeah, ndurenda. You see, you're already down. Yeah. Because imagine you giving it your all and all in vain. Yeah. Sindio? Regardless of no amenya ni ukagwa. Yeah. You are human. You understand? Ni hoka mundu ena kirori. Yes. This person na akaniingisha hapo and mind you akanipeleka moja kwa moja mpaka Naivasha town. Wow. Kirori kiu giathia akinya Naivasha town. Haikuwa inasimama kwa hiyo because I was afraid maybe itachukua kuna kware huko kwa mahiga hao itachukua imemaliza kuchukua mawe. So maybe ilikuwa inapeleka kinamba iniwache tu at the spot yenye akwandike haria no na kiangai etha. Yes. Okay twarwo exactly ugicoka cukuru nikikarudi shule. Haha hena mundu uraregire kuheo attention. Exactly. Na he mundu urambia kurakara. Exactly. Na riu ri guguthia atia? So ni ukohota kwenye explain kana riu wewe mdaisi. The issue is wakati mimi nilikuwa natafuta kuapishwa kule waliapisha girlfriend yangu pande ile nyingine. Tuelewi tuambie.
Tuira tuambie tu, just explain. Sasa mimi naona mnipe nini handkerchief kwanza nilie kwanza. Asa ndokorera. Tundu. Okay, kugu hau ni wathi uguo ni wathi uguo. No, I want to see you to see. Nimetoka kwa shida moja huku. Then another problem. Nioka mathina na manita mahingũrĩrwo gacĩra ũguo ũkai mũkore Samonga. Nimemaliza kufika shule. Hĩndĩ no rĩ wamba wanjĩra ndũrĩ na mbeca fare ya gũthiĩ gũkiuma haha Naivasha nginya Eldoret yo wĩna. No, hiyo niko nayo. Hiyo ni haikuwa accounted for. Ni hapa. Okay. Juu hii nilikuwa ni cover up na nini? Na mguu. Okay. Nĩ wagĩthiĩ asa Nĩrĩ kora nĩrĩ nĩ kuona situation ĩrĩa ĩkũmũrikire na hĩndĩ ũrarĩ MCA ona wiki tithiru nĩ ta thikũ cigana by the way. Twambie hau. I want to get out of this place as quick as possible. Tondũ nĩrĩ the place is suffocating, the place has turned out to be toxic. Yeah. Ũrona andũ othe nĩ ekũwĩrwo. Alafu rĩ the family, the immediate family there. Nĩ maramenya no nginya ũkorwo nĩ ũraigua ũru. Nĩguo? But now see the unnecessary checkups. The necessary questions. Yana atia. I'm already, you know, I am not good. So some of these questions are very, no, get out. Yeah, zinakuweka mpaka machozi. Ndũkaigua gũthiaga ũguo. And you're like, okay, you don't have to say it. Yeah, I know. But you know, nĩ wendo tũmaga andũ meke ũguo nĩ kwaga kũmenya. Ni sawa. You want to run as much as possible. So I want to be alone. Yeah. I want to be alone. Nĩ wathiĩ nĩ wagĩkora ningĩ nginya girlfriend iga ĩno arũnũ ũrenda nĩ onanie ngũ. So my girlfriend, what she will do? Were you in the same university? Yes, we are in the same university. Okay. Did you tell her una vie for MCA? Knew. Okay. She knew. Okay. And okay. Yeah, she knew. Other excuse or attention hatiri. Twende tikewe. Nyambe ndikĩrie ũhoro ũcio nyambe ndĩcikare ndĩramoya kandi kũmwe. Asa ũrĩ ũkwenda gũtwĩra wenda no nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra na rĩ mwĩroreri witũ kamũiria erikĩire amenye kana nĩ egũtwĩra kana ndegũtwĩra rĩ. Reke tũmwe ihinda. So nimemaliza campaign. Girlfriend yangu alikuja na mimba. Iko wapi? Iko huku. So by the time wachana she was already pregnant. Not really. But inafika hapa ni kitu cause waikara mushi merigana kitwabe uno ni ngutara. Weka kampeni merigana. Sema from mwezi wa ngapi? Mwezi wa nne mwisho. Ego. Agithurano ikoragwo mweri wa wenana. Kugo nĩ mĩeri ĩna. Na rĩu tuge ndoikari kugwathire kindu mweri wa kenda. Kugo nĩ kindu mĩeri 5 rĩu ni ndironeka. That is inaonyesha. Yeah. Wakirakario nĩ ihu na nĩ kĩrathimo. Okay. Tuthie next. Okay, let's face it. Okay, you see time ino ya kigeranio. You see you want to concentrate. Yeah. So hiyo wakati hakuna hata wakati tulionana. Okay, now I get you. Kwa hivyo maybe the last time tulikuwa tumeonana ni mwezi wa 3. Okay. Nego. Diriga digo de kuba. Asa nduri niguo ndauga atiriri ndiga ndi kubabu no ngwiciria hau tiho wari mugi miene yo undu ngikinya university wikire so now ni waima handu wi thi pio na ni wakora ru situation ingi nyingi ya kuiga ngathi pio. Did you ask questions? I actually don't want to know now. Yeah, tondu haria mbere ni wambire wero you're not giving me attention na so ni wona results the reason. Exactly. I don't know. I know. Okay. So hakuna kukaa chini we discuss. No, what are we discussing? Okay. Okay. Then what happened? Riu no withi na no kathiru pio. Ugweka atia? Kana how will you handle it? Ama utatoka aje? So what will happen?
we'll just nasema sasa okay, whatever happened, so there is that yenye kukauka tu mpaka hiyo kitu time heals. Okay. Time heals. And will you be able to concentrate na masomo? Haha ni wagwa ni nduri mundu. That is another problem. Niĩ ndirathondeka ndĩ sawa. And I have not you see the issue of ignoring that you have a problem. Yeah. Ukaega ku accept nima hena gathina kidogo. But you are very strong. Uri uratuonia kuria thutha nginya ukika atiri. That is strong monga. Yes. Kugo nawe mwenyewe I don't think you knew you were that. Kana we na ukoro na ka weakness. You see, niguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, however strong you might be, you are human. You are. Niguo. And let us not try and run away from facts. The fact that wajika huru, just know I will feel bad hata kama sitakuonyesha. It's true. So that is true. Don't ranga me intentionally. It's because I feel it. Yeah. Sindio? Yeah. We modo. De modo. So nindagika life is all that na mess. And I keep when daiganira. But pia masomo will be affected somehow. Because the grades that were there, the grades that were there, kuna consistency ya fourth year, kuna mahali kiangalia kidogo. Yes, fourth year tulimes kidogo. Okay, ulimes kidogo. Juu hata hapo nitapata retake. Hiyo ni retake ni umeanguka mtihani. Okay. For you to pass any exam in the university, you must have gotten at least 40%. Okay. So ukianza kupata uko na 37, so you have to rudia. Oh. Yes. Kwa nego kinya hau hakurudia. Utarudia. But ni zile na sasa ukirudia lazima ulipe. Okay. But God was good because hata nilikuwa naenda naelezea lecturer ananipatia mtihani and I didn't pay. Wow. Wow. I didn't pay. Na ni wahitukire wacokera. Exactly. Wow. That is why kugo ni kaundu karia ruo ruria wagereire ri ilikuwa affect sana. Yeah, it really affected me. Did you talk to someone? No. I rarely talk to people. So dwaririe na mundu. Whatever you are going through, you went through alone. Yes. Even hatire ginya close friend uri okumbwira nie ndagwa yo muhiki wakwa nake niyo call like you didn't even share with anyone. The issue is I really don't have that friend. Okay. Even as to date that I can trust this person. Everything that concerns me. Oh. There's nobody that type. Okay. Because from Korea young age, I've time and again been disappointed. Okay, Ramodo, something that you hold dearly in your heart. Yeah. And whenever they are angry, they will use that against you. So you don't want to praise yourself in situations always. Yeah. Yes? O kama heavy punch ya ukuhura. Yeah, you don't want that. Okay. So I'd rather what I have. Go through whatever I'm going through. But eventually najuanga will nitaisha, time will heal all wounds, and everything will be fine. Okay. Haha ni oima riu ni wagere ihinda iritu reke tuge ni iritu tondu ni ihuthu kierethera, but I can see through facial expression how it was. Because I was really down. Yeah, I can tell through Oriora. I see the hype in campus. Yeah. Everybody is also wanting to know uko wapi ulifanya. Nugwathirie atia ni wahetukire hindi makore hoteli orai nayo nduri ni wagwa na ndukumahega kugwa na tukutuku no menya riu ni warahera signature kila kindu no ndukumera ni wakora nduri you have no girlfriend anymore, hauna rafiki, ni wamba ni wagwa kigerio no ni wagicokera ni wahituka ugucoka ri ningi wicokaniririe kana ukiriki kana ni hari ugucokeria life yaku like ni ho kuga riu ni waiga it may happen, life has to go on.
Like kuna kitu moja, there is one thing. Me, I don't allow things to put me down forever. Okay. Like, actually I don't beat myself. Whatever I did, if I did it with pure intentions. Yeah. Mimi I don't care whatever nyinyi watu mnataka kusema. Provided myself, I did it with the utmost goodwill. Okay. You can say whatever. Yes? But niĩ nĩndĩramenya gĩtũmi kĩanjĩke ũndũ fulani na fulani warĩ nĩ tondũ ũũ no na ndendaga kũhana ũũ. But nĩ ũndũ wa maũndũ factors 1 or 2 gũtiahanire ũrĩa kwagĩrĩire. So ngĩkorwo rĩu niĩ I know how to accept things and to hold pain. Okay. Yes. You know how to accept and to hold pain. Nĩ warĩkia rĩu cukuru. Ũgũcoka nĩ warĩkia university. Nĩ wahĩtũka kĩgerio, rĩu nĩ weka kĩngĩ nĩ wahĩtũka. Nĩ wacoka Naivasha. Nĩ wa kana ũgũcoka kũ tondũ nĩ ndĩrakuona Nairobi. Okay, rĩu rĩ. Na 2022 ndĩrĩ hanene. Ti mĩaka mĩingĩ. Ũgũcioka Naivasha kana ũgũcoka kana ũgũthikũ kana ũkwambia ha. Okay. Tondũ ndagĩka citũ ndĩrona ta ciaku gũthirarĩ. Ndagĩka ĩmwe tu ũtwĩre gũcoka ha nĩgetha tũmenye harĩa tũkwambĩria. Rĩu rĩ. No njĩtĩkĩrie ngwĩre ndacoka Naikuru. Okay. No wacoka Naikuru. Yes. Na rĩu wĩhiled kana rĩu rĩ. Na ũraririkana wona wa maroro karirikana. Asa twĩre tũthiĩ break. Okay, mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ tũtwaranĩte wega. Rĩu rĩ, Samunga nĩ arĩkia cukuru, nĩ waigua rũgano rwake. Nĩ acoka gĩcagi. Nĩ tũgoka tũigua atĩrĩrĩ, nĩ ekũgĩa na girlfriend ũngĩ kana nĩ egũikara gĩcagi biũ kana gũgũthiĩte nĩgetha oke Nairobi tondũ nĩ ndakwĩrire twakorania Nairobi na arĩ o Nairobi na 2022 ndĩrarĩ kũnene ekwambia ha tondũ ruo rũrũ rũrĩ thĩinĩ wake na tĩrore na mũndũ arathia nake ndarĩ counseling athiĩ ndarĩ ũndũ ambia ekwambia ha hau ekwĩoya egwĩkora haha arĩ atia. Ndũgacenjie mũtambo, thiĩ na mbere gũtwĩrorera. Hena namba cirathiĩ hau thĩ wa screen yaku, no wandĩke SMS kana WhatsApp for any counseling and ama inquiries. Nĩ hena namba ci hau na Ngai nĩ egũkũrathima. Reke tuonane ikereka rĩa kerĩ twenderee na rũgano makĩria. Thengiũ mũno. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe,
ona mahoya marara salama matikio ya hamwe ndathia hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndurire ciothe nirahetithagio ni mithaiga yaku ithe inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingĩha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera njokererai na niĩ nĩngamũcokerera nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio kinyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai Theophilus TV murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai, welcome back ikerekari keri thini wa tabarira ya mubire wa mwanya muthenya wa umuthi twina mugeni witu Samunga aingĩ nĩ moririe part 2 igokari part 2 tirenda kuigua part 2 ni umuthi ni atumureheire na ni atutwara in a very different direction but turenda mundu kuhe mundu ungi mwihoko kugerera muturire wake ni atwira ni agwa ni acoka university ni akora the girlfriend ni pregnant ataririra kona I'm not the father na ni agwa kigerio ni repeat ringi ni ahituka na twakorwo twamuria tiri ni ugucoka mucii kana guguthiete na atwira ni acokire mwenda wa Naikuru ndirenda tuigue tiri acoka mucii na kure nikuo agwite ri ego guthi na mbere ati maica ni mekugaruruka kana maica megutuika was ndugathiore mitambo karibu sana welcome back Thank you. Twerethere ni wacoka Naikuru Yeah, ni ndacoka Naikuru ni specific okay nivuka Naikuru na until today it's a common phenomenon kino mode tare tondu ingetuo gucoka mucii ni gukora haria mbusukira haria cukagira ngari for stage yard okay so ni rakora people have still ile kitu ya muhesh yeah wali muheshimiwa so no ginya wito muheshimiwa right so daima thukuru ri so long as wewe umetoka na huko people think whether you are still good yeah so wakara hado when sure the more hayo bibi shigiga na ya 50 ndio tamuno nido wa arafu there's one thing don't look like your problem okay na madina try to look nice yeah look nice at least dugake hani ina madina na ri na ri hano kureka ya no madina right no habio kanalu na oka the same place ile awekete wagwire people expecting we na besha tondu we mheshimiwa na duri ile na kuna these propaganda these rumors ati leo ulimaliza campaign ukaenda Jumuiya
you see how you go radio silence. Yeah. Wasoka sukuru kuthoma. Exactly. And not everyone is understanding wasoka kuthoma. Hata hakuna watu wengi wanajua nimerudi wapi, nimeenda wapi. But wameona umeenda missing. Todo ilikane ona juma mosi. Tiga ado amosi mamengire ne dauma. Na rege 1 2. Pasa mani na kafara. Todo girora kinyari akere ya gatatu ngikinya na kuipara. God saved me. Yeah. Kugo ndio ni ariki. Kanipeleka tao. Au na kuna mtu ananijua. Ndio. So how you da ko you very free. Kugo na no joy gari tai na pressure. Na dito skuru. Ndio skuru. Kugo ona adu matina melore da kate. Dauma. Izinde that. Okay. Ewe da soka. Na reure. Nende David aikara meri ngana na Korea thukuru. Kuna yareka. Naona leo na kindu kia ukorwa the those maundu ma kuigua ngahe undu ngiathire tofauti na uria hana ni twarikania na mukuri in those 3 months. Yes. Mimi am mtu tofauti, like we are even making fun about kutakuwa guka. You are a healed person now. Hakuna mambo ati mira you gahe pain. Yeah, the pain is gone. Yeah. Actually the pain was not more of elections. Na kuduz. I think the pain really came because you see the girlfriend. Allow me to talk about this person. Just talk. We have na thengio ni gutwira. This girlfriend tulikuwa tumeendanga nyumbani siku moja. Okay. So niwe kaini ni asiari. My dad, your mom alikuwa anamjua. Tulienda siku gani? Event ilikuanga home ya harusi ya sister yangu. Okay. My younger sister. Kana modo. Yeah. This is my younger sister getting married. Yeah. I'm older than she is, right? Yeah. So I'm planning to get married. Lazima nikuje na msee na bila modo. Hata bibi lazima. Ona mimi binya saini bibi. Yeah. Na wali nake by the way korodo riri ndugu kana kinori na modo. No wale modo. Kuja na tukasaini vizuri. Yes. And people, wow, no, next. Exactly. You know, the mama go for this is my girlfriend. Paula ni dale graga na mukoloni magaragia na tena. Nadimu. So ni modo mwari very close. Yes. Ni adu mwari in a relationship. Let me say okay, we know wali na ibero ni dia na ibero. Very serious. Idea kanira ni ka situation. Ine danyita. We tikugeria wegeragia relationship we very serious. Okay, ni dia na ibero. Kado mimi I was determined. Yeah. Yes. But sinajua sio kila kitu lazima iende vile unataka. It does not have to. So mimi nikakuwa nimekubali. But sasa wana wali higari mule violio nangani ya kwanza you know the women aguhega sai nangani ya kuireko. Exactly. With a very good tone. Exactly. Na aureko. You know our parents with love. Exactly. Unaona hali ya zikuru naona ona wewe pia ndio na itana koroge mane gramara nelie todo ande this is career na deka motherhood this cannot be done. Yeah. I don't want to say much of where this girlfriend I can work very could defend. No. Yeah, I want to know that. Please, if you okorona utoira te doga to details mono korodreda kuga, but nenyeda kumenya atiriri. How did she explain to doni mari he mundu na we had a record and her boyfriend no ni koranada. Na niga atiriri enyewe ti boyfriend but something happened. Did you niwendire kumenya is it a betrayal or mani kujipata kana what happened twere tu o kaundu ni kanini uria ko explainire he mwiroreri witu ngenda kuga ona ni mwenyewe ndirenda kuigwa tiriri egukwe gitumi kiriko tondu ni mundu murakiri hamwe kuguo nake kuonania na guka kwa nyiri
to kwigereria. I think there was something ona God ya mutetera, but there was something going on. Egwetetera atia kana ekuga atia? Really, first thing on before no kitari ni daiguite the rumor. Oh, ena mundu before rero before doing you ndaba with school right yeah na tondu nie he kindu ndirorera na guku yeah ni am running from na guku kogwa na guku there is nothing to go back. Yeah, so you are missing go back to school. There is something hena ka utheri kuria the other reason. Let's not try and sugarcoat things. You brother guy. Yeah. Kuna guy. Na thayu kuona kuria mundu. Kuria the mataramanya all these other stories nikagamya kuwa na tukutuku na do. Brother guy. I'm looking for peace. Eh? Yeah. So, that's what God na kuria. No akorora gwa hiana kuigua the friend ni married nake na friend yeye yake kaja kumshaurikia how angehotire ku escape this thing. Okay, I saw through best yake twani uraka nake so ni dakika angionaga thimu yake so I got interested. So ndaigua the rumana ndamenya aringi menyero horo wega ni through this friend agitikira kunjira kana ngimwe tu awe nyone thimu yake. So ni ndathire ngikora handu chat ni cia maragia na akimutariria uria kuri. Now this friend nake akianjia kumutariria uria megocora nigetha to cover up the whole story. The interesting part nani nyona no Ngai tu bado the friend amucorithagia uhoro wa uria ekunjeta within that period ya campaign cover up the whole thing. Okay. Onida na ukinya hard yeah, because that other timeline is nidakoro he handu mundu yakoro very ana insist sana monane na very very busy ni gakoro nira mrehe da icio tingata so time haria uhoro cio ngia kafirure ikapita. You understand? Wasoka wona thimu-ini ya friend yake kwira ri ndona thimu-ini yake ni goru wasokirie tuta kubu. That is why yeah this date and this date see she was insisting juana wala call logs in these are the dates. Nawe mundu mugi mundu rathi university ni mundu mugi urarora timeline ni ici ukona date ino kwa marathio na darora call logs ni cia kwa haha these are the time no go. It's true Manika niju how you initiate things. Yeah. No code initiate and initiate I know. Yeah. By the I'm the one initiating. How comes Nikki yes said you are initiating so much? Do you know you can it's okay. Things are about to you're about to be flamed. Exactly. It's God. It is God. Either way, yeah, ni Ngai. Koguo hatire explanation akuheire njega. Explanation twe haha ri hariri ni wacoka na ikuru haha ni twiga ni urenda guframwo ni warega guframika Ngai ni akuhitha ni wacoka na ikuru aciari ni mambia muciari ni ambia kuria ngani ari todo atira ni wa mu introduce ete mucie. Exactly. Ukuhandwa atia na situation ino. One thing muciari home is a very simple thing to deal with. The moment
wario kiuria umuthi then you fail to then I decline answering you. Yes. These people are wise enough not to ask the same question twice. Okay. Wacoka mucio gwika atia? Ucoka kurima? Actually, sasa umewe digibikab. Okay. MCA, mheshimiwa. Na umekuja na uko na pesa. Na bia. So digibikab. Ona ndu nimaiga wa sponsored. Kugwo watu no the limitation area you can with everything. Yeah. So dogethie kambi andu mara interactaga nao maraikara magakorwo ta wi hari. Things have changed. Ni marakuonaga riri in this campaign period mara interactaga kinya na nene. The former governor ni twaikara nake hau. The current governor Susan, we have shared a platform. Usually I was the main that political class, and at one time the president knew rally that I was in, but I was not fortunate enough to carry that podium. Okay. But no, not while you are there. Wanita. Na andu angi mwa mheshimiwa ni mheshimiwa. Exactly. Whether ni chairman wa nyumba 10. Bora wina ritwa riu. You know people. Ukora ndungimira kambe like the way before. Yeah. Tondu mundu aikara giciragia riu woka tondu wina undu urenda gwika atia gucina jeshi. Yeah. Yeah. Na ni ukugura cai maita maingĩ na nĩ mbia ũtarĩ na rĩu rĩ nĩ utakĩrĩ rĩ nona nĩ you will embarrass yourself for no good reason kahonge ikarire mũciĩ rĩu gakorwo mũciĩ kwĩna limitation gũtinyana freedom you are in your own prison. Okay. Anta and but sasa how to break in this routine, you know what I did. You know everything ukauga rere either way utiri wa mbere. Yeah. Yes, kurugama na mundu wakagwo. But no, the problem one adere within me within the society. Ekade ni kigege kiradi. Yes, gutura ndihingire nginya ri ni kigege kiradi. But again if I was the no bishop you be back kidogo directly from forward ni hadi dalta wira kwa mahua. Okay. No aruta wira kwa mahua. Yes. Akiri ni ajia kujira hihi ona no dio uria wira kuria warutaga na menye ndio dalta wira akurima kwa mahua na ku grade mahua. So ne dry karagi siragia atiriri now because we have something somewhere to begin. You know ginya bali kia skuru iro you know ginya riu ajiri ngi muturire ya fresh niguo you know red hado ha kwajia na riu kwa kwajia ngu kwajia gutire homira niguo you begin from whatever is available. Yeah. Niguo giciria njoke kuria ndakirimaga kwa mahua na vivi ndio kukiana nafasi. That was a setback bado. Ule kwa wale kule niguo ndaikarire tukiaranĩria na my dad na my mom nginya rĩu ule nire ndĩrenda gũthiĩ kũgeria mũtũrĩre Nairobi. And gũtiakĩrĩ mbia na tondũ ndiakĩrĩ mbia ici mbia iria ndarĩ nacio ciaiganĩte kũnginyia mũciĩ. From there gũtiarĩ ingĩ na Nairobi nĩ wĩ mũndũ ukidokire kwa my aunt. Okay. Cool. Kasarani. Okay. Kasarani unajua Kasarani tuambana huko.
Okay. Yes. Gituamba. Nĩnjũĩ Gituamba. Yes. Sawa anakaa na huko. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũraiyo aunt nĩ ndĩroka kana rĩu? Actually nĩ kũheo briefs nĩ my mom. Na agakorwo sawa acha kuja. Ni okay. Yes. Na wĩra ũrĩa ndoka. Na nĩ warũgamaga MCA? Hakuna mtu hajui. Okay. Hakuna mtu hajui. Okay. But she was wise enough not to ask me. Yeah, I like that. Yeah, I like that. Ajoli here, so nikakuja Nairobi. Akanipea hosting. Nyumbani nimepewa na mate. Nimepewa shilingi, I remember course ya liingereza nyingi. Siali pesa shilingi magana kenda. Ona tigiri njũru. No, siali pay about. Nake mũthee ndakĩrĩ na kĩrĩa mũthee akĩrĩa ciringi magana merĩ thiĩ taũni. Ndoka nĩ ndakinya kwĩ mani kwĩ aunty ngĩikara mũthenya ũmwe ngĩamba ngĩstrori area yothe ya Gituamba ya Gituamba na Santon na hiyo stage ya kwa mafuta hiyo. So because I want to see what is possible. Yeah. Ndio. Siku ya kwanza, siku ya pili sijaona kitu inaweza fanyika huko. So ndio nikakaa hivi nikafikiria sasa nikikaragio na muthenyari ndio koretwo nyonete andũ a Matumbi niciria maybe no nyambie Matumbi wamenyire Nakuru nĩ ũkorĩ na Matumbi kũrũria Matumbi. Okay, campus. Okay, campus was there. Kugo ni weciria ndirona andũ a Matumbi. Na nikakuja kumbe ndathiĩ mũthenya andũ a Matumbi magĩkagia skuti yao rũcinĩ. Rũcinĩ kĩndũ thaa ithano andũ aya nĩ marĩki magacoka hwaĩ. Na wĩra wa mũthenya ũkona ũguo gũtirĩ andũ mendagia Matumbi. Rĩu kana nĩyo biacara ĩrĩa njega. Ndĩrambia ndũtigwo ngagĩra andũ. Ũkuoya andũ hĩndĩ ĩyo ndĩkarĩte mũno Nairobi. Wokire wĩra we. After 3 days ndokire gwetha. Actually that was the minute. Because again the thing is hosting it means there is a timeline. It's true. Yeah? Ona angĩkorwo mũndũ ndaraiga rĩ. Ona ko ndurero. Yeah, but you know gũkũ nĩ kwene have to do something. There is a timeline. Yeah. There is a timeline. Yeah. Nĩ harĩa rĩu kangĩoka wĩgũgũkinya rĩna. Are we together? Yeah. So it is up to you use your good head. Yes. Gũkũ nĩ kwene. Exactly. Na ndũgũikara gũkũ forever. Exactly. Kugo nĩ waya Matumbi. Nĩ ndoka na andũ. Na ndamenya kũrĩa Matumbi magĩragwo na wholesale. Nĩ ndoya ndũ ngima. Na ndagĩra tray. Rũcinĩ rũu ngĩtherũkia rĩ, aunty endaga therũkie rĩ. Ũtherũkie? Kreti nuthu. For a start. She wants to be somehow controlling of what I'm doing. But kĩndũ atamenyete nĩ atĩrĩrĩ. No nĩ acokire agĩtarĩrio nĩ mũkũrũ tondũ nĩkuo akoragwo gũkũ ta kũrathi kũhana fracas ũguo. Tondũ nĩ arenda gũcontrol. Yeah. No mũkũrũ nĩ amũtarĩria akĩmwĩra weta mũhikani. Ambia kũmwĩra. Ũcio nderĩkaga. No, start control. Kwĩrĩka. Okay, go control. You understand? There is a difference of kwĩra mũndũ kuniambia na kuni control. And now ni different ni urenda njike ũrĩa we ũraiga. Exactly. Yes. And nilikwambia hiyo mambo ya kufanya vile kufurahisha watu tulimalizana nayo. Watigania kũrĩa na rĩu njĩkaga ũrĩa ndĩrona it's right. This is what is right. Yes. Will serve my interest. Na nĩ hoka mũndũ arenda atĩrĩrĩ ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra. My auntie, but I understand. Yeah, she's a parent. Her concern ni arĩrĩ. Na what is the consequence? You see, you are 3 days old, my friend. Ona ndũĩ andũ gũkũ. Ona ndũĩ kiti ũgeni. Yeah, ũrĩa mũgeni. Sijasikia kama hata umemaliza kukua mgeni. No, atire ng'ima. Na ndo. Na meda. Ũkũruga maigana we ũgwĩka atĩ we kwenda.
amamano fine kiruga tire ngima atumbĩ maigana twende nĩgate ũrĩa marĩ tũthiĩ tuania ũrĩa gũikara nao nĩ gũthondeka kachumbari rĩu rĩ ona gũthondeka kachumbari ndonirio nĩ my aunty tondũ me I knew the rough things kachumbari nĩ nyanya na gĩtũngũrũ ũrĩa mũtinangagia karĩa kanyu ga kũruga zile big ile makubwa hiyo yakija ukaigua hiyo ni nyanya hiyo ni nyanya huti kachumbari had difference that is what I did. Okay, na niliuza ni ukwendia kahana me I don't want to know me I don't want to know you learn on the job yeah. So ndio customer wakaenda ukicomplain kachumbari no maranegena no muko maria mukienda ka mutekwenda muko maria mukinegera ndio kumenya yes. So let me say okay three okay sikuwa user mbili okay haikuwa peak to the level at user but ulikuwa unauza moja at least moja ndio athia kuria matetigara ma kuria relax sio kila siku ni Sunday hehe ndio ukumaria na ndio matwara ndio media the next day ndio ukira alafu unajua sasa hii biashara naona ndio ikalete this is a new environment yeah it's a new business it's a new business it's a very new people yeah ndio ikarania na my auntie I have never no uria murekagiriria mwana ati athia ndio watataguo thikũ igĩrĩ na nĩ woka wĩ mũgima rĩu ndoka ndĩ mũgima na nĩ ndĩraikara ngamba ngamenya no ĩno nĩ Nairobi na kũrĩa nĩ gĩcagi rĩu nĩ a lot cautious yeah kidogo rĩu because these are strangers yeah. They are our people but yeah they are strangers I get it yes. Yeah rĩu okay nima dekao way kwani na shift igire that is after that virus ile kikora ando ikia kwendia matumbĩ ni makiweka ine ni aroka akakora kete athiete ena customer yake yani ako that support base ya yeah ndio unaanza atire mtu kuna mtu unajua lazima usikize mtu kwa nini ayakununulie mayai haya niruri aroka akakora niki kachumbari gake nigefangite wega kuninyanya o makihingarira ni kurikia ni makwa maihurite ondo ni makihinga ati shift ya kwanza imeisha saa 5 ndio ni moi marahinga tu ni mathira makwa maihurite ndio ni tawira wakwa wanjiaga hĩndĩ ya wao wathira nikasukuma tu unajua mimi sijui hata kuna shift by the way ni dress ile ni kemuti kwa nduri na knowledge ya wira uyu ni ndari kire wira ucio tondu twanyitithanirie ndorurire kuma stage ya kuvuka ngihura ciiko yote it was nikaenda mpaka maji na mayai na ndo na akachukua mundu yake awakuri I was really frustrated okay ndio na leo ni hotire na gutikire kia bia ya band kikaira kahinga ndio reka ati ukigutha tukuria stoko by the time nathia kura ya gatatu ngĩyũria nĩ kĩreka ndũkĩrĩire mũno ngĩũkĩra nĩ ngacina itha inyanya thaa ici na ndwendetie nĩ gũcoka ũtigane na wĩra wa matumbĩ nĩ thaa inyanya na ndio na rĩmwe na no amba warĩa merĩ na merĩ na ũririkanie atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkĩgeria gũikara in good condition na andũ aya mũciĩ nĩ ngũheanĩte rĩngĩ ĩmwe waruga ũkamba ũkaeka atĩ nĩ tondũ okay ti atĩ ndiũĩ ũrĩa marugagwo but there is a way you want to make the process
inclusive. Yeah. Yeah. Ndagakĩone ta ũkire rĩu ningĩ na watuĩka all over the so you want to show and appreciate the guidance onakorwo nĩ mani ũramenya ndũbataire. Na nĩguo hagĩrĩire, that is wisdom. Onakorwo nĩ mani ũramenya ndũbataire guidance nĩ ũĩ ũrĩa marugagwo. Angĩthiĩ ti atĩ ndũkũmaruga no nĩ ũrenda kuonererio. Yes. Nĩndatherũkia rĩ nĩndamũnengerire rĩa gũkĩnjĩra kandi mahi. Nĩ mahi. Of which ndĩramũnengera kĩndũ ndĩramenya nĩ kĩu. You understand? I understand. Tiete ndĩramũnengera atĩ ahande test kandi nĩ mahiũ kati. I know for a fact matumbĩ maya nĩ mahiũ. But I just want her to bring her in the process. Okay. Yes? Rĩu rĩ nĩ wendia matumbĩ. Ũkwendia for how long? Tondũ rĩu we are talking about mwezi wa tatu 2023. Yes? Mpaka there about mwezi kama huu. Na nimegũkũhe mbeca njega. This mayai ona thĩna mũno rĩ wonekagĩra kũrĩa ũguo mũrĩre-inĩ. I'm hesitant to say because nĩ wana host wa handũ. Na nĩ wega and okay, but allow me for the sake of Manyanaona nĩgetha mũndũ ũngĩgathiĩ gũcerera andũ nĩ hakinyaga rĩrĩ nona rũciinĩ nĩmaregire gũthira ũguo bidi gũgĩũka na mondeciria nĩ ngwendia shift ya hwaĩ-inĩ ndĩrĩ assume nĩ mbĩa ciarĩa. Okay. Ũgakora ndũrĩ matumbĩ ndũrĩ na stoko. Ndirĩ na hatirĩ mana. Na nĩ biacara-inĩ matumbĩ mana rĩ nĩ kĩndũ kĩnene. Hatirĩ mana no okorwo hatirĩ mana na hathara. Nĩ twasum nĩ mbĩa na tũiganĩra. Nĩ mbĩa ciarĩkaga tiarĩaga. Mwĩroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, thank you ũkorwo na ithuĩ kĩreka rĩa kerĩ. Na nĩ tũigua nĩ arĩkia university na nĩ ambia wĩra wa matumbĩ. Na nĩ ndĩrakwĩrire tũtirakorania nake akĩendia matumbĩ, twakorania nake akĩendia ipu. Kuo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ ashiftĩte kuma matumbĩ-inĩ oka ipu. Na nĩ athomete university nĩkĩ gĩkĩ athomire ndanatwĩra kĩrĩa athomeire na nĩ ekũruta wĩra ũcio athomeire. Ndũgacenjie mũtambo, nĩ tũkũigua thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩrĩa rĩa mũico atwĩre thabarĩ yake nginya hau arĩ. Na ngũkũririkania o rĩngĩ twĩ live mwena wa Facebook, twĩ live mwena wa TikTok na bado twĩ live mwena wa YouTube Archbishop John Githire, twĩ live mwena wa Facebook na no like, share, no comment. Na hena namba cirathi hau thĩ ngwĩrio no wandĩke SMS kana wandĩke WhatsApp for counseling kana ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya. Thank you mũno, tũkorane ikereka rĩa gatatũ, twendelee na rũgano rwitũ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, karibu sana ikereka ria gatatu na ririo ria muico. Tugeneirwo ni mugeni witu Samunga na ni part 2. We tonete part 1 rina a very interesting story. On a part 2 is very interesting. Now we tonete part 2, we tonete part 1. Please enda search YouTube Archbishop John Githire, ni ukuona kireo, ni ukuona story yo na utafuata ni gukinya haria tukinyite. Na ni atwira ni endia matumbi ni ma university ni ma Naikuru ni oka Nairobi na ambia kwendia matumbi within 3 days ni ambia kwendia matumbi na matumbi biashara ni ahiana ni kurituha no very positive ndeke tuigwe atiriri ego tigana na matumbi kana guguthia atia tondu ni ngwiraga na ngagucokerera tutinakorana nake akendia matumbi ni ndimuye waipu na akiuka akijira ni athomete university Eldoret University ni kwathomagira koguo ri endelea na matumbi ekuingira biashara-ini kana guguthia atia. Karibu sana. Asante. Twiri atiriri matumbi ni wendia na ni watu na wendia mieri kadhaa ni meguguteithia kana uri haria o kuhostwo kana ni ukuma matumbi ri it was quite frustrating tondu ona ndakinya kuria githaka-ini ngikuria ndirea menderia ni hotire na tuge ndokomete 50 yo kabanga kiria. Oh, okay. Ni hotire kuria umenye nyumire tene sai ndinaunywa kana ona ringi ni ngenyuire no ndi uri muhutu tondu gutembea uri ndi muhondo uri muhutu uri ndi ndamba ndakinyita meri ndagutha ndeka atia nwaria ndari. So there is one this day tukiaragio na mundu uguo uri ndaguthagira matumbire kijuria we ndakurora uguo ndirona tari uguo ndirona ta he undu ungi oi now at that time si direta ndari no undu ungi ndakoretwo ngikara ngigua tari guo ndiretha ndagwenda kwenda undu ungi no menye thaicire ndire na finance menye ngikinya ri ndakugia na ciringi 800 na ndori ndagurire 200 icio cingi ciatigara ngigura tire imwe ya matumbi imwe ya ciringi 300 naite na ya ndo athire kinya for something for 10 for 15 yuri capital no raro kona okay ndiratikia kindu kingihota gugu sustain uhote kuga ati ni ukota kwirugamirira so na ni ndaikarire ugu. So there's this one day turio tukiendia matumbire somebody told me ati ndakora toguo so no nyende tubaranirie nawe uhe namba yaku maybe ingikona naba tondu ndamwirire educated degree ya economics na akijira okay so kirio gwikari namba yaku gwikate ukuhe nigetha tungigakinya ni ngona nabathire ningakate ningagwita so to natukikirikania na niĩ na ngimuhe namba na niĩ ngiriganirwo ndariganirwo ri muthenya wa safari rally hidi kwa na safari rally think last year akihorera akijira riu ri no kaweko na ngibira ni ndio patumbiri no matumbiri ndiretia last year now yes akijira kuna wira ni ukwenda mwira ini guo kijira wira wiko we Brookside Brookside yeko ni ndio tukianjia kwaraniria akijira riu ri
no rĩu rĩ hena maũndũ fulani mabataranĩkanĩte nĩ gũbatara uniform nĩ gũbatara kũrĩhĩra uniform ĩyo nĩ gũbatara badge na maũndũ marĩa mangĩ mothe so na rĩu rĩ niĩ nĩngĩgĩire excitement nĩ wĩra ndĩrakĩenderwo nini ũkĩrĩ na mũndũ na nĩakũgũrĩra after ihinda inene after a while kĩnjĩra rĩu rĩ kĩrĩa gwĩka rĩ ndũmĩra gĩbandĩ gĩaku na ũndũmĩre marũa maku ma health kĩmĩra nĩndio marũa ma health kĩnjĩra rĩu rĩ ũtũgwĩka rĩ ndũmĩra mbeca fulani na niĩ without thinking rĩ tondũ rĩu ta long while nĩndakĩhũrĩrwo thimũ rĩ ngĩkĩmũtũmĩra mbeca ũkũruta kũna no matumbĩ ũrathirũkia iria ũigĩte rĩu rĩ ona ngĩendia matumbĩ rĩ I used to do something called time to time nĩndateithagia mũndũ arĩ na account ya online writing okay so time and again nĩhakoragwo rĩu I used to burn my midnight oil nyona mũthenya nĩthire kwarega kana gwĩka atĩ ũrĩa gwĩkire tondũ most of the time nĩarĩ either yatigagia 100 kana 200 tondũ nĩũgũrire gacumbari na tomato na indo icio so nona kawĩra kau nĩgathiaga it is eating much into the profit tondũ itumbĩ rĩu ũkĩrĩendia 30 na nĩ matumbĩ 30 rĩrĩ macio 900 kũrĩgũra ũrĩrĩgũra for something for 15 for 20 nĩguo ũkĩrĩra nyanya hĩndĩ ĩyo nĩguo ciakoretwo ciĩna goro mũno nyanya na gĩtũngũrũ ciakoretwo ci high at the same time so nĩ ũkũhũthĩra nĩgetha gacumbari gaka gakorwo kahana ũrĩa kabatiĩ kahana kũhũthĩra ciringi 50 na nyanya ciringi 50 na gĩtũngũrũ nĩguo nĩigana coke icio cigũtuĩka kĩ 500 ma kĩndũ ma 20 coke na profit yaku rĩ wendetie ciothe rĩ total income nĩ 900 minus 520 ĩroka kĩ they about 380 rĩ nĩ ndeire ranji ne tondũ ranji ndĩkiuma na kũu bara ndarĩ igana ciatigake 280 rĩ na ndũnendia mothe na ndinendia mothe we are talking on an event nyendirie mothe wana ndathiĩ mũciĩ harĩa ngũiga rĩ mbĩa nacio nĩ cikũrĩa maigana merĩ kana matatũ ciabatigara maigana warĩa merĩ ũmenye rĩu nĩ igana ati matatũ thati nĩ igana rĩu ndĩna ciringi wanĩ so nĩ ndakoragwo ngĩona wĩra ũcio ndũrandwarithia wega rĩu kanda ĩno ĩkĩnjĩra rĩu rĩ tũma mbeca nĩ ndakoretwo ndĩna ngiri cigana ona ngiri 2 njĩra rĩu rĩ ngĩũria na cia ngĩmwĩra ndĩna igĩrĩ njĩra ndũmĩra tũgĩcoka tũkĩrĩkia ũguo rĩ twarĩkia na mendi kwa njĩra ihĩ nĩ tũrabatara uniform rĩu nĩwonire wĩra nĩ nyonire wĩra ngĩrĩkia ũguo rĩ mbeca ciakwa nĩ irie rĩu ndathi ndera anti rĩu rĩ haha rĩ kũhana atĩrĩrĩ nĩndĩronire wĩra ndĩ hakuhĩ kuona wĩra na ndĩrendwo mbeca cigana ona ndĩhe mbeca ngĩrĩkia gũtũma ũguo rĩ mbeca nĩ gũkorwo no ndĩrakona waruta ciaku na waruta cia anti na nĩ koni mani double problems kabaingi athire ci ciakwa na anti ũyũ nĩwe ũkũhostĩte anti nĩwe ni hostĩte nona ndamwetia mbia tũtũme tondũ ndĩrona kĩ wĩra nĩona nĩtũtarakena nyonire wĩra nĩ ndĩrenda gũkena no ngaigua ngoro tekwenda gũkena wamenya atĩ nĩ wakonwo actually tondũ rĩu rĩ nĩgetha mwĩroreri witũ kana mũndũ ũngĩ before atũme mbeca kana akinye hau ha gũkonwo rĩ
ndagana kinye hau Kinjugi atiriri. Gutiri hindi ugakonwo when you are not desperate. You will always be called when you are desperate. Thank you. You hear? Ukonagwo hindi ria we desperate. So this guy, Nyambite akaria nawe akona we desperate. exactly, I was desperate for a job. Anga. Akiona you can do anything. I can do anything. Kwiruta situation yako. Iyo. Na ndari tha matumbi o icio roruria matumbi. Anga. In fact, the mundu wari na thubuti na taina ngari Prado. Anga. Okay. Hindi yo ni arire wega rekete. Ni abati kinya karuheni. Kuhuriro makobi tondu riri. Uko ni wega. Hindi yo family yake rire wega akire wira. You have to give credit to mundu aruta wira mwega ni aruta wira mwega. Wira kwa? Wira mwega. Arire wega. Mundu ni athire na ngiri cigokinya. Okay, dikire. Till today nobody knows the total amount, but I know it. Okay. Do you want to disclose or you just want to stay with it? Ni ngeragia kuhitha no tondu wajirire mukoro bado no ekuona. Mukoro na ekuona mukoro ni arera. Ni ciathire 5,000. Mwendia wa matumbi. Yes. Woka wakora woka Nairobi. Ni kombereire iki kwi anti. Ni wanjira. Ni gukomba ti kuhe. By the way ai kuhe rute kuno nake. Guire. Kiguire. Ni wakomba wone wira ukamira anti ni toimira ni ndona wira Brookside kiri kumwiguithia kwaja ramo de tomusara ndo pesa cigana dai karite ngona kiri guo biu uhego bia cigana ngirito diitio na kwa ngirito diitiri wonete wina nyumba na wina inewe maisha kuwagira maisha ni magira na muthenya umwe kuthie wega bia ni ciathie ni ugwika atia riu niki ni ukwenda na matumbi kana ni gwikara kwa anti kana guguthia teru hihi Nuona uria ndatigirwo ndina mbia cia kugura trade au niho twacokire ugicoka o zero uria waimite gicagi nuona uria ndaumite gicagi no ri na wina na thire ukima gicagi ndwari thire ndiari thire na another thing at least I am better tondu thaici ndina ke ndina ndo na katini kagacumbarĩ that one we can give credit ndirajia ke zero no mbeca ciatigarĩte cia treno ĩmwe ingĩamĩkĩte mistake ya kũruta ciothe ũngĩacokire toro haya wenderea ũtuo na wĩra ndenderea na rĩu rĩ nĩ wagũka ndarũkuma ũguo-rĩ ndĩkarona anti arĩagĩra rĩrĩ kwendia ovacado ndamwĩra atĩrĩrĩ katangĩka ũguo-ĩ ũgĩtia-rĩ ũnjĩtĩrie nĩtũgwĩka atĩa wena wetia na mbia ciaku-rĩ niĩ nĩngwendia cost yako magũra-rĩ nĩngũgũcokeria profit-rĩ tio igũkorwo yaku ndegũkwĩra ona iria mbia wangomberithĩtie ndũnjoke iria icio ũrakonirwo kĩrĩa gĩkĩte-rĩ and that was the best thing tondu anti ona akĩtirĩ aneka atĩa anakonwo kuguo na rĩu rĩ angĩkorwo ndagĩakonwo rĩ ndegũkwĩra hĩndĩ ĩno wamwĩra ũhoro wa wĩra ndegũkwĩra mũngaca no you see kana tũgwĩka ũguo mũthenya fulani tũrĩ onake hau andũ magoka makauga atĩrĩrĩ twendagia nyanya-ĩ nĩwe arutaga kibanda twendagia nyanya-ĩ na ngari itũ-ĩ nĩ ya kambuni twathiĩ twendia kũrĩa ciuma ciatigara rĩu-rĩ tũtienda gwĩka atĩa gũcokia tũkũmenderia o kirĩti ciringi magana maigana matatũ anyita the deal atumia magakĩruta kirĩti magaciĩkĩra nduthi cikĩohagĩrĩrwo nduthi magĩrĩrwo kĩ ũmenya nduthi ĩrĩa ĩroha nĩ ĩmwe na nĩguo ndakuoya kamũria na ti nduthi mũĩ koguo nĩ amoka na nduthi aboka na nduthi ya mbera rĩu-rĩ tũrenda tuge atĩ tũmũgĩrĩre nyanya tũmũgĩrĩre nyanya
kijambo thĩ kiriti ndĩracoka na rĩu rĩ mbia nĩ mũkwĩka atĩ mbia nĩ mekũrĩha maneana kĩrĩti makarĩha mbia kana nĩ kĩrĩti gũthiĩ theri Jesu Nairobi ma rĩu kũu maũndũ maya nĩ maũndũ maingĩ mwagereire okay twathiĩ avocado maũndũ maya makũhiũrania tiatima nĩ ahiũrĩtio onake nĩ akoretwo ũkĩthũũ mbia rĩ nona rĩu rĩ nĩ tondũ nĩ twanjia gũkĩendia avocado rĩ ndĩrona rĩu cost nĩ ngũrĩha cost na plus profit ĩrĩa nguona ngaikĩrĩria tondũ no menya twĩna tondũ ndahete mbeca nyingĩ ahete 1,800 okay koguo koguo kona ũgaikia plus rũcinĩ ndathiaga kwendia matunda na hwainĩ ngendia avocado so rĩu nĩ ũrakorwo nĩ ndanjia kũgĩa maũndũ mega wĩna tũmaũndũ twĩrĩ avocado nĩ gũgwĩtĩkĩra avocado nĩ gũthiĩ ũguo nĩ kaigua rĩ aca nĩ tuge tu tondũ rĩrĩ maũndũ maya monagwo nĩ andũ rĩu rĩ no wega rĩ best ndĩna partner let me say wa kũmanĩrĩria kwarunda hena mũndũ tondũ rĩu rĩ the best thing that happened rĩ twagĩraga ikũnia agĩraga karĩa kanini no tondũ nĩ twanyitanĩra kũgĩra rĩrĩa inene koguo nĩwona manyamũ maya nĩ the same koguo ndũngiuga atĩ anga okire na maya gakũreha mbeta na manyamũ maya nĩguo meruhanagĩra hamwe rĩu rĩ gwatio kũgĩa rĩ nĩ twarehaga tũgacoka tũkaumĩra ũguo meruhire meruhanĩra uptake ya mũno nĩ constant supply nayo nĩ ingĩire gũkũ demand ĩrĩ kũria nona eke ngwĩre mũkũmate mũkũrĩa na mũngima ndũtige nginya rũcinĩ ndũtige mũkũmaria ndĩramenya bado he mũndũ njũĩ wanaruta wĩra ũcio kana nĩtwarehete rĩngĩ rĩarĩ hũ ĩtamenyaga rĩarĩ rĩu ikiuka yote nusu hivi ikaoza na marĩa matigarire nĩ marĩa ũratirĩria customer nĩgetha ũmwe waciwe nĩ rĩega ũkamba ũgatinia kaigũrũ ũgataka customer iko sawa na kwanja rĩu nome rĩu of which we are honest people no rĩu hau nĩ hatuthire ũkora tondũ tikwenda ngwĩra maũndũ magĩtuĩka ndikũ Ngai iguagĩra andũ endiũra avocado ũratinia mwana ũrĩa wiacua nĩ mwega biũ gũkũ kũngĩgethi gũtema problems nĩrwakunĩkwo mũno nĩrakunĩkwo kana nĩwangunĩkire na avocado anyway tondũ rĩu nĩ meci ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ ona nĩ ũtwarirwo hathara ndĩ hakuhĩ kũinũka nĩma nĩ hakuhĩ ũmenya ndĩrĩ point ndĩrena ile misi ngĩũka atĩrĩrĩ ona kaba matumbĩ maavocado anga we nĩ megũtwara ihenya ndũtigie rĩu kwanja rĩu gũkũ nĩ mbũrũgũtũ na customer angĩ moka mahihinyĩte makahihinya avocado ĩgathũka ũgacoka ũgakora rĩu customer nake rĩ nĩ ta ũyũ wanyu ndiramenya akĩoya rĩmwe atiga hihinya matano arenda rĩrĩ no ekũmatigĩrĩre marĩa mangĩ mothe nĩ matota matuĩka cũrũ nĩgetha waĩ rĩrĩ na angĩ nĩ kũhihinya itigwo ndĩrakwĩra gatiga eka atĩ amacambo me mothe mothe ũguo agĩka sampling ũguo arabu rĩu agacoka agakwĩra wambe ũmũtinĩrie ahĩtio nĩ rĩngĩ na kadenti agatiga hii ni mbaya na hivi atote ana kwa jaidi tualia mena ile tunakili stikon ndio ndio sita okay ndio asa tuera meka wapi akali nito huko ndio tema yake kwa wani ndio okay ona ari kagereria na kipati kia iguru ki hali ni already ni asa kiaretio azoke akwira ni mbaya karaoke yani kai ko muri kamurameni the dream
neno nĩ baida yaku haha nĩyo biacara yaku na ũrawete gũkorwo nũguo nĩ hĩndĩ ũreka atĩa ũrĩa hurutĩra na rĩu maica ma Nairobi magĩrĩre. Okay, wendia avocado ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ndendia avocado tondũ ndaciendia simultaneously na matumbĩ rũcinĩ na rũcinĩ matumbĩ na avocado close to 3 months ndendia avocado. But let's see, avocado no kuno ya corona those challenges ndiatwaraga ũru tondu at one time I ever cited ũguo ngĩkorwo ndĩna saving ya 5,000. haiya ũguo tu nĩ thutha agĩka how struggle ndona ndĩna 5,000 kĩndũ ta kĩu rĩ. My cousin re ata wĩra town wa gũkũ kwa aunty actually first born ya my aunt etagwo Tani akĩgũkorwo kwa wĩra-inĩ rĩ kwĩna nabarĩ na ngagĩthiĩ actually rĩrĩ anjĩra ta ũmũthĩ no nĩ ariganĩirwo kũnjĩra tondũ nake nĩ ambĩte makarakanania na mũnene agabuta wĩra agĩbuta wĩra akamba gũthiĩ gwĩthikĩrĩria naku rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuone mũnene maranĩrie nĩguo athiĩ akorerera kwĩna vacant andũ nĩ matangathĩte na deadline ya kuapply ĩgeka atĩa ĩgakinya na ĩkahĩtũka wanyita rĩu rĩ akĩnjĩra no interview ĩranjia rĩ rũciũ rĩu rĩ tũkĩrĩkanĩra sawa ndakĩnjĩra no ndingĩakĩmenya ti kwenda gwake nĩ understand ningĩ ona bata waku nĩ wĩra maũndũ maya maingĩ ũtigana namo agĩthiĩ kĩrĩa wĩra-inĩ kũu kwao ndanjĩrire na ithiĩ kũrĩa arutaga wĩra ĩ rũcinĩ rũu ngĩũkĩra ngĩũria atĩrĩrĩ what is the worst that could happen nĩ gũthiĩ nĩ gũkinya wona ndarĩkia gũkinya manjĩre you are not an invited guest here that was the worst that could happen. Okay. So that means I get crushed to the interview. Dinatoma CV ndiri kĩndũ ndatũma ndiri kĩndũ ona kĩndatũma but nĩndeka atĩa nĩnda get crash interview so magĩtana rĩ harĩa mathiaga kũrekodi kĩrĩa rĩ I think it was all God's plan to it was matiarĩ na a clear record nĩ maroka na that is, I maximized that with my advantage tondũ akoma matiarĩ na a clear number nĩ maroka rĩ so it was easier to add your name down tondũ ndakoranĩra nĩ kĩrĩa nĩ ibuku bandĩkaga na ũkauga woka gwĩka atĩ tiguo ningĩmera ndoka interview anyita niĩ no ibuku ndandĩkirwo na although I was last but it's better to be last but to be in the list bata in the list ya andũ arĩa marĩthiĩ kuona panel rĩu rĩ ndiekĩrwo list-inĩ ndagĩtwarwo rumu-inĩ andũ arĩa metereire interview kuona tondũ maretwo ũmwe ũgathiĩ mũkaranĩria we ũkainũka kana ũgatwarwo rumu-inĩ ĩngĩ harĩa kana ũketwarwo rumu-inĩ rĩu ndimenyaga nĩ atĩa mendaga gwĩka tondũ they sorted us rĩu rĩ ndetwo rĩ wakinya nĩ tani andũ nĩ mathira rĩ ndĩgũtirĩ gĩkinya hena rĩtwa rĩngĩ rĩ haha kũrĩa he list ĩrĩa ĩkwambĩte gũthiĩ he list-inĩ ĩrĩa ĩkwambĩte gũthiĩ kũrĩa kwĩ panel na wene woka ĩtarĩ inclusive nĩ ya my name wanyita nĩ marĩkana ndona angayo andũ aya nĩ gwĩbanga marebanga gwĩka atĩ kuma gũthiĩ kũrĩkia tondũ ndona lapse ya nguoya at least 2 seconds agĩtwo
Kuo no na hali maikara muno ni hathie gukira 5 seconds ingeria na ngaikarira my cousin no panel-inĩ ĩyo mena boss wake mwena ũyũ can already see I have the job tondũ rĩu ndaikara haha ndamba ndamatarĩria njĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa hanana nawe mũnene ũyũ ona rĩu nĩ ambatukanĩrwo tondũ ũyũ nĩwe final rĩu ũngĩthito kũmũthindikisha yahanana rĩu anjia gũtũria rĩu yatiga gũtuĩka interview na wĩna knowledge ya kĩrĩa ũrekĩra interview actually nĩndarĩrĩ it's more of salesperson okay salesperson na nĩ yarĩ ya thukuru kũmarket thukuru we have na experience then ũrĩkĩtie gũthiĩ kwĩra andũ matumbĩ ni moto na ndia sahi ugacoka nendia avocado wanendia hoteli wanarũgama MCA nĩ atĩ ũngĩte kuota ni wanaruta kwa mahũa wĩna experience already salesperson you are in yes and plus you na interview do you see how tukaranĩria ndithiaga ndĩna pressure njaragia ũrĩa njũĩ na kĩrĩa itoĩ ngakorwo ndĩ very honest. Yes, I don't know. Yeah. I am a quick learner. Nĩ ũkuona wĩra. Fast learner. Okay. You see? Nĩ ũkuona wĩra. Na ndona wĩra no rĩthĩna rĩ wĩra ũyũ nĩ wa 10,000. 10,000. Taũni. Nairobi town. Na wĩ hosted. Njikaraga kũ? Kwene. Kasarani. Nairobi ngari. Kasarani rũcinĩ mathaa maracawa tondũ nĩ ũragĩbatara gũkinya wĩra tene rĩu nĩ igana hwaĩ-inĩ rĩ ndĩta ũracawa ũkuo ũkĩinũka nĩ igana rĩngĩ icio nĩ mbeca cigana 200 200 ndũrĩte onakĩ tiguo mweri rĩ icio nĩ 3,000 nĩguo gakĩeherio na exemption ya Sunday ciumia ũkiuga nĩ ũkĩnyuĩte cai mbeca icio so bado no 6,000 ũkĩeheria mũcara waku wa 10,000 ngirinya no ũhote kũrĩha nyũmba so tukaendelea kukaa kwa mayo no ũraruta wĩra na ũrĩa gwatataguo and she is very patient ndagũkwĩra rĩu mwanake okay rĩu rĩ I don't want to say but communication wĩna mũkĩaragia na mwarĩ wa nyina na mwarĩ wa nyina ndũĩ no arĩ njĩra na nĩ your mom by the way nawe mwanake ũkaima rĩ na ndarĩ na thĩna no ũrĩa arakwĩra ndigĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ njekwaria na mwarĩ wa nyina mwena ũrĩa so mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro ũkĩmenyaga it's either these people are now tired but another thing you are earning money now onawe nĩ hostirwo mũno na rĩu kwanja rĩu rĩ you are earning money 10,000 you are earning 10,000 so a whole 10,000 yeah whole 10,000 no mũndũ araiganĩrwo atĩa 10,000 no hote gũkombora nyũmba na wĩke maũndũ maingĩ mũno yeah kinya hakuhĩ tũgũre ndege yeah nĩ ũndũ wa 10,000 but we weka practical you know practical matters a lot weka practical waruta ũkona haha ici ngirinya nĩ nyũmba kana nĩ kũrĩa kana nĩ kwĩhumba no nginya ũthiĩ wĩra o mũthenya wĩ smart what happened now so nĩguo rĩu rĩ twĩ in that process rĩ gũikara ngona in this building rĩ kwĩna a lot of department kwĩna a lot of businesses ngakorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mimi am very social yeah you are ngakorwo nĩ in that whole building no niĩ ona ndirabatara atĩ ngorwo atĩ nĩ ngũtinda gũkũ mũmenye ndirabatara ngere haha rĩmwe njarĩrio ndĩmũgeithie rĩmwe tũkĩrĩkia ũguo rĩ niĩ nĩ mũrĩkorwo mũkĩngĩ you could also tell from today even the experience of today yes people are quite relaxed yes they know you na alikuwa na tu mara moja you are a friendly person yes and ona mũndũ ũrakora there is not that much of concern ona mũndũ rĩu ũrĩnyitagia atĩ akadangĩka ũndũ everybody is relaxed you get everyone is relaxed okay rĩu ũgakora
building ino ina biashara nyingi. All these people in this business now. Anda. Todo bakaba taste asisire. No na mradi mkegeithagia. They come interact. We make fun. We joke in this staircase, in these corridors. And koroni dona modo gwena nafadi. And I wanted to poach one of the that we can among us the best salesperson. Todo nedoka. No nyodo uko interact na andũ wega na makaresonate nawe nĩũrahota gũkorwo you are fishing a lot more than kinya arĩa wakora. Yes, ũgakora andũ they are more inclined to listening to you. Yes, na ũgakorwo nĩ ũra create the trust. Andũ magakorwo how do I say? Ni maragũthikĩrĩria. Yes, ni maraigua ũguo ũrauga. Yeah, ni ũraigua ũndũ ũraiguĩka. Exactly. Na ũkĩendia mũno. Exactly. So in terms of your job, you're doing very well. So ugakora time and again I was amongst tondũ nĩwakoraga in a month hĩndĩ ĩrĩa kũmĩte mũno nĩ ndendagia sales yakinyaga 300. Mimi ũkĩendia 300 we mũcara waku nĩ 10. Are we together? We are together. Yes. Okay, I want you to see. I am seeing very well, very clear. It's true, I agree. Nima. This math is not math. Yeah, the math is not mathing. Kũngĩkorwo nĩ ngũthiĩ nyendie avocado na nyendie matumbĩ maya na nyitithanie na salmon writing na ndikũhũthĩra fare ya gũtinda ngĩũka na taũni. I have the tenders. Yeah. Yes. I need to something. Kĩhinda ta kĩu rĩ ngĩona wĩra o kũu the same building wa branding and printing. You realize kawira ni ndonire ni branded Samunga. Ona ngũbia ũrĩa ekĩrĩte rĩrĩa ndakũmĩtire it was Samunga. Yeah, actually it's deliberate. I didn't come with it. Why? I even me thought you'll come with it. You thought? Yeah, I thought so. No, I was not okay. Yeah, it was labeled wega muno Samunga ona kiria kwara wendagiria ibu ona umbrella yandikitwo Samunga. Exactly. Na ukijira ni wira uria ni wira ucio. Yes. So nikuo ndacoka riu ndoka na twarutithania nao watiga sales wathi bado na gũkũ ndoka sales. Okay. No ni branding. No ni kwendia through brandings. Okay. Ni kiria company ya branding. Okay. Ugathi gũkũ karia na andũ makarehe wĩra kũu gũkũ. Na nĩ ndaikĩra that market na that distort market kidogo tondũ nĩwakora the market has inclined when ũrĩkũ. But sasa the problem is okay, rĩu tũraria wa January this year. No, this year. Yes. Ũguo ndoka gũkũ kwa branding. Gũkũ kwa branding rĩ initially tũgĩũka rĩ the salary that was agreed was 35,000. Na nona ndakarĩte ngeka mathabu ngona ũkũrahego 10,000 no nĩ ũrahotete nĩ ona no ũhote gwĩbanga gũkũ nĩ werirwo 35 gũkũ nĩ ũgũtobora ũkĩrĩ na extra 25 tigwa yeah rĩu watonga biũ life is smooth we warĩkia rĩ twenda Nairobi. So kũu nĩ kwĩrĩ but sasa ndoka rĩ ũkĩgĩa na a meeting ũgĩkorwo ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ ara exaggerate kĩrĩa kĩu position hiyo ndĩngĩrĩhwo mbia icio. So I have to either agree na ile yenye nitapewa ama uondoke na hĩndĩ ĩyo kũrĩa ndũrĩ wĩra. Nĩ ũtigire wĩra. Can you go back? No, you can't. Hata your employer hawezi kukuchukua. Sindio? Naona hĩndĩ ĩyo maiga 35 rĩ maiga ũgũcokia mũcara maraiga wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbia cigana. Rĩu rĩ we now settled at 20. Okay. See, it's still better. Nah, it's better. I was being paid 10. Now you're paying me 20. Yes.
Yeah, I'm better. It is better. But naona ni mwaheni. Yeah. Nĩ hakorwo hatirĩ na ũiguano na ũma ndũratongoria. Rĩu ngĩgĩikara ngĩkiuga haithũ. Gũtikĩrĩ ũndũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ kule I was rude. Haha nĩ hagĩa na other things. But sasa ujua hata 20 they want to tax it. Sindio? So ni radhi ukakora ninafika 15 nikiuga ni mavitu mingi tu. Tu ni 15. But sasa go na commission ya 10% ukiria wedia. So nĩndendagia ngakora ndina 22 at best. But sasa hizo siku za kwanza ndio no nginya ambe uthondekere tu nigetha mbeca ingacoka catch up with you na wendie kindu kina mbeca. So no koraga riu turarĩ njĩra hau 1920. So it's at most of the time. Okay. So kĩhinda ta kĩu rĩ ndaruta kuo January, February, March kukaanza siasa. Siasa ya kampuni imesota. Kuna auctioneers wanakuja kutishia kufunga. We need to cut down on costs. Okay. So what happens? Ni wafanyikazi kidogo wafanye either wajitoe ama tuwatoe. Na maji ya kuhinga some of the shops kũrĩa ũguo. Koguo nĩma nĩguo kwa hapinaga. Haya. Kafika mahali nomea kinya mũndũ ũrĩa ũgwĩka accounts kũrĩa ni agĩkorirwo ndarĩ present. Koguo na we nĩmamwĩkire atĩ nĩmambire mamwĩka atĩ mamũruta. Okay. Ona amũruta rĩ nona rĩu niĩ nĩnjĩkĩte icon na icon and it's all financial things. Nĩ ũkũhota gwĩka kinya mathabu macio ma account mahandũ wega mũno na matikahĩtana. So niĩ ngĩkatĩa ngĩhandwo ngĩnyitĩrĩra kĩ ngĩkorwo ndĩ sales representative at the same time nĩndĩra handle the books of accounts. Okay. Wakinya atĩa nĩ wacoka ipo-inĩ nĩ wambia ipo na ndagĩka ĩmwe? Rĩu rĩ nĩ gwakinya rĩu wĩra rĩ kũrĩa rĩ wĩra-inĩ rĩ itegũtiga kĩgĩa siasa. Mũnene ũyũ haha rĩ nake mwarĩ wa nyina rĩ nĩ arĩkirie cukuru na nĩarĩkaga the same course ĩrĩa ndĩ nayo. So na nĩenda gwethera mwarĩ wa nyina nabathi. So what happens when we muhudhu wehere create nabathi tekate at that time ndire thayarugama for just a second. Tondu ndirona ta handũ twathiĩ but now nĩwacoka thutha rĩngĩ. Ndirĩ kwa matumbĩ, ndũrĩ kwa avocado na ndũrĩ wĩra. Okay, hau niho wa decide gwĩka atĩ April? Hau rĩ April nĩ ndakorwo rĩu ningĩ ndathiĩ kwamba gwetha mawĩra kidogo ndathiĩ kwĩ mũthuri mũrata wa family akoretwo na wĩra Ngong akahe ĩkũndĩra ndĩria kanjĩra rĩu gokarĩ na he mũthenya njetereire mũthuri ũyũ kinya kuma themwe anjĩrĩte kinya ũtukũ thaa ithatũ anjĩrĩte ndoke mũthenya ũcio gĩthiĩ akĩrĩ nake agũgĩũka niho ndatuire itua rĩu wambie biacara. Nĩ ndũmĩte thikũ cigana ngoka ũmũthĩ kanjĩra thiĩ woka rũciũ kanjĩra thiĩ woka next week nĩngũgwethera nabathi hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu hagĩkinya ũguo ngĩona rĩu rĩ onjetereire rĩ let me do something else. Ũkĩambia ũhoro wa Apple wendagĩria kũ Apple? Niĩ nyendagĩria Apple mwena wa Kasarani especially stage-inĩ ya Santon na thaingĩ to handũ hamwe nĩ kũũrũria ũrũragia. See the problem with Nairobi rĩ nĩ ũgũthiĩ ona create handũ ũcoke ũgakora mũndũ ũngĩ
far much later mĩeri ta ĩtatũ gũkoretwo wĩ handũ ũkĩauge harĩ hake na a support ni andũ arĩa surrounding. Okay, koguo mũndũ watwĩra nĩkĩ wĩkĩte na nĩkĩ wĩkĩte apart from kwendia ipo na ndagĩka ĩmwe? Okay, niĩ njĩkĩte economics. Yeah, that is kothi ĩrĩa njĩkĩte na mĩthomeire University of Eldoret. Yeah, ndĩmĩkĩte degree. Yes. Okay. So handũ he mathabu rĩ wĩra ũcio ndũngĩrema. Okay. Yes. No thaa ici for now mũndũ ũngĩenda gũ support wendagia ipo wendagĩria mwena wa Santon na nĩ ũkũtũhe namba yaku nĩgetha ona mũndũ ũrenda kũgũra ipo na wĩingĩ kana mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe rĩ no aranĩrie nawe. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa na ũtũhe namba yaku. Namba yakwa ni 0703 81 73 22. Tucokerere rĩngĩ please. 0703 81 73 22. Mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ no igwa rũgano rwega rwa Samonga na ngwĩrire o rĩngĩ kuma part 1 nginya part 2 na uguo nĩ gwĩkaga na macio nĩmo maũndũ marĩa agereire. Tugaga kibindi gĩkĩ tũkĩrehaga nĩgetha tũkũhe we mwĩhoko we ũragerera maũndũ kana wanagerera maũndũ ukona rimwe toragerera maũndũ maritũ nĩ tondũ wĩna wathe kana nĩ tondũ ndũrĩ na wathe asa tũrekaga nĩgetha tũkũhe mwĩhoko atĩ andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ but by the end of the day God is in control na maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ wega mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kwenda kwamba gũcokia ngatho kwĩ Theophilus TV Fraternity, my producer, my editor na above all kwenda gũcokia ngatho kũrĩ Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari nĩ ũndũ wa opportunity ĩno ya kũhe andũ mwĩhoko thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ. Thengiũ mũno onawe mwĩroreri witũ nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ na kũnyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Thengiũ mũno mũgeni witũ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ rĩngĩ na rĩngĩ na tũgakena mũno na tũkiuga Ngai akũrathime na maũndũ marĩa mothe ũtanyĩte Ngai nĩ egwĩka tondũ nĩwe ũgũkinyĩtie haha. Nĩ wega mũno nginya ihinda rĩu rĩngĩ rathimo mũno nĩ Ngai. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.